Ngai akumbire utuike mundu wikarania na andu aria angi wega. Mwiko arari mundu wa andu na gutire mundu ukite muthenya wa muthi moini kumenya muhiko. Mundu wothe okite gucokia ngatho ni undu uria muhiko aramutiritite. Muhiko na watuikire baba witu ithuothe wini-ini tondu na aini aingi mena hinya na goka na magathie na tondegana go yariria yaringa nguyu kana yakua uguo noguo tugika muthenya wa muthi tondu mutugo wa gikuyu gukumia ngiimba gukira mundu muoyo nikitanagira na nikio mukite. Mwiko ngirabangire mucemanio toyo handu haha amwire muke inyui mugenje kuria anjikirie atia arioka gucera gwakwa arioka harambe ndina murwaru ona meha na thimu ciao matingicire haha maciekere bundles mwiko muoyo mukorwo magietha kuganwo no kiimba giake nigitanite tondu muoyo ari na umundu uguo no gwithikwira ria na umundu ani othe me haha uguo maroka makua mwiko anjikire anyonirie andwarire ona ni no ngwerekera tugeko kia mbere gwikira kia bata na Nairobi ndahirwo na muhiko gotuika nake githura nyumba yake akomborete handu kuri kuona ariaga na ngahuna na ndikumwo ni kuhuna na nikara kwa andu itu no kwa muhiko ndiakumirwo. Arari mundu mwega ahire kiratu kiari na nginya na kiria na ndira nene uguo gitiathiraga na gucene ko murito yake amuritoheire tondu akorwo nja kugia na indo no ni kianganagia muno tondu ona tindi kiega gukira kiu kuria njikaraga mwihoko kana kuria ndagoria mwihoko kwa mbere ndathukuma mbia ciakwa cia mbere na kigutha ni muhiko wanjirire mbeca itigagwo bengi na itigagwo nyumba mundu aguraga tiri buroti yakwa ya mbere 80,000 ni muhiko wakuire mbia icio na karatathi akuite gukacigiuragie tauni na iri gucirithia itigacomoke no atarenda kundunya katabangite na mikora akirora nginya wabici-ini ya migunda akingurira buroti ya mbere mwihoko na akindwara kutwira gambuti ko twathire na Bishop JJ akiwa ndangihaka kuu ni kundu kuraihu muno no ni amenya guria agwa tondu agiakite riu runda riu ni runda ni hamwe no heta wati hakiria mebure hau thutha ni hetaga runda ya andu aria matai na hinya take mwiko ni watutwarire na kukianda na tonye wika atwarire agitwara Mjoro mwiko agitwara mundu witagwo mukurire wari mutunguta ngiraga etagwo atia murugamia akigura buroti kuu mwiko agitwara munene ucio wa Njung'wa haria na mwiko atutwarie mwihoko kana tiguo atuhitaga ithuothe Jane Muthoni aturwo ni mwihoko tukagure buroti hena mundu ngi aturi kuu wathire Ruraya aininya mahuriririe muno makagure tiri wao na mwiko anjira mundu ni mucii mundu na nikio tutari na harambe ya gwakira ciana cia muhiko tondu muhiko ni ari na kiugo gitagwo mundu ni mucii arari murata mwega wa hakuhi na kuma ria muhiko ahitire muhiko ni mundu wa mbere gukora mbiro imetha iguru agatutunya mbiro arihe arari mundu mwega na mutugi arari muheani ndarari kindu giake kirari kianyu na nikio tukite muthenya wa muthi tutue muhiko witu ithuothe tondu ciiko ciake ni ciramutuite witu arari mundu wa bata. Dithemba iria ingi mwico-ini tukiria nake Mombatha wiki igiri o tukuinuka tugacenjia flight akandira tuikarange ti guthukuma twathukumaga ndakenaga tuna mwihiko tondu ndungiboeka njeri wakwa haha nyina na ciko ndona ingera smart muno tikumenya ni eguka tutiirigaine ukira ugeithia muda no aramire yes ndarega thabari angelatha no guhang'ira ciana kwina mwena na ni mwena tukara hindo ciothe hamwe njerire ngiona guka guthika mwiko no tukuria nake Mombatha wiki ng'ima na nuthu tukienda mwana ata witu akene witu tutire tweka kaundu muhiko atariho ciana ciake cingitaga baba na ria muthia mwiko wa Wanjiru aradwara thubukia ngathike muthuri wa tuhikitie twina mami na gutire mwini ungi wadwaria tiga muhiko ndingianiriria tona kuto kundu kwari na gitio mwiko akiri murata wakwa wa hakuhi murata wa family yakwa na nitumwendete muno na tukuga ciana ciake itikorwo ni hinya Mwangi Shiro na Nyambura mamu wanyu haria njeri ruga maguhe ciana ona ndakuhe irio tari ona umwe
Muhiko Amin Mwangi na Shiro na Nyambura urana mamu wanyu na nini baba wanyu na KJJ niwe guka wanyu odoge kaga waciari mwathie kwa guka guo pamwira ndo mukaiguaga tondu na ithuĩ tũrathikagĩrĩria baba wanyu na ndanatiga amuonia andũ angĩ amuonia andũ acio ndamwĩra maũndũ mangĩkarema piũ mũgakora nama nĩagetha kũrĩa mũkũrogerwo tondũ no mũkĩrogirwo mwatũrema ithuĩ na JJ kana tiguo so ngwenda mũtuĩke ciana njega na mwĩna aciari agũthikĩrĩria mwĩkwo ahurũke thayũ akome wega Ngai amũhe thayũ na inyuĩ aini arĩa mũciarĩtwo nĩ mũhĩko mũciare mũhĩko wĩini-inĩ rĩtwa rĩake rĩtikanore torĩa aini a ndaci merutanĩirie mũno gũciara Ndemethio ona mũhĩko nĩ aciarwo Kambũri wathiĩ studio gamba o ũguo mũhĩko aragambaga ĩkĩra kaũndũ kahana ka mũhĩko nĩgetha ndakanae kũriganĩra wĩini-inĩ ũyũ witũ na ndathiĩ studio ndekaga o ũguo tondũ mũndũ ũrĩa atigagwo gũkũ thĩ atigagwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tu atigagwo arĩhie thirĩ wa ũrĩa wathiĩ na arĩhe thirĩ wa ũrĩa wathiĩ tũkũrĩha thirĩ wa mũhĩko na tũrĩhie arĩa marĩ na thirĩ wake wa gũtũũria rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime mũno, asanteni. Thank you, tũhũrĩre mũigari wa Njoroge rũbĩrĩ wega.